Lake Olobolosat. Norio iria riria ritigarite gatagati ga bururi. No iria riri ni kuhuka rirathie na mbere na kuhuka. Ihoya ria aikari a gicigo giki gwi thirikari ni makorwo makiingirira gatagati na guthaitira iria riri ritikahuke. Ni gukorwo iria riri nirio ritagirira njui ciothe cia Nyandarua o hamwe na ndururumo-ini ya Thomson Falls mwena wa Nyahururu. Ino ni ndururumo-ini ya Thomson iria ikoragwo kaunti-ini ya Laikipia na ikoretwo iri kiguciriria kinene kia agendi a kuma nja na guku bururi-ini. Thengia na macio ni ikoretwo iri kiguni kuri onjoria aria monjorithagia hakuhi nayo. Ndururumo ino ikoragwo ruii-ini rwa Ewaso Narok ruria ruirutaga maii mayo kuma iria rya Olobolosat riria rikoragwo mwena wa Nyandarua. Kwa ihinda riri iria riri ri ugwati-ini wa kuhuka thutha wa Uthukangia wa maundu maria maturigiciirie undu uria utumite maii manyihe iria-ini riri. No iria riri tungirora biuri rithiraga ni undu wa tiri uria athungu muno mari maga uria utwaragwo ni maii. Hindi ri koiraga mbura nene muno guku. Koiraga mbura nene ya mbembe. Riu ri uguo tiri uyu iria riri ni kwambata riambataga ni undu wa tiri uria uthiaga ku iria-ini. Kwoguo ri iria riri no mathondekire uria mangiriea ria hwa moke mehe tondu ni guthie rithiaga ni guthira rithiraga. Iria riri huaga ni undu wa gukorwo he andu kura streams cia ledges nicio cia hindro cio andu mari magana cio magaka irrigation nacio mai makaingiriria mai makaikukia Lake Olobolosat. Miaka mihituku iria riri riari na warie wa square kilomita 39,000 na ihinda riri ni rikunderete na riri na warie wa kilomita 4. Yakinya au kutene miaka 3 maybe guguo yakinya au kuiguru guku no yathia na mbere na guthira tondu gukorwo riu andu othe ni mathukangirie guku mathigira mothe ni mathukangirie. Olobolosat norio iria riria ikaria gicigo gia gatagati wa bururi makoragwo magitira muno ni gukorwo ritwikaga norio riri na mithemba mingi ya nyoni. Iria riria koero itemire nginya kirurumo gutigakorwo maii kuguthia kirurumo kuonwo tori ni riheaga kirurumo maii ria ungana tungi tunitwe na guku gwe riu ringi akurorwo kirurumo maii ni giathira uguo ona nguo icio ri ringi githira ri iritia githi na ni rikorwo guku ri githiti akiura. Ugendi no utegi wa thamaki ciari imwe cia mathaga ma iria riri no kwa ihinda riri ni cihukite. Ni tukwenda tuthie kunyitana na Ministry of Conservation Environment and Conservation tuthie kihumo kia iria na to riu ona iria ni vasha source ya riumite ha Nyandarua mawingu. Kwoguo tungihota kumenya source ya iria haria riumite andu acio makaheo kindu gitagwo alternative means of livelihood matige gutipendaga na gutindika iria na kugucia maii macirie njirege ya gwikuria na kwirera. Itemi ria naihenya ni rirabatarania kugitira uhuku wa Lake Olobolosat riria rikoragwo rikirehe maii maingi ndururumo-ini no iria ikoragwo ikirehe agendi aingi thiini na nja wa bururi. Ngiripotera Kameme TV kuma Thomson Falls Nyahururu nie getwo Wambui Wajihia.